Kĩharo gĩa kũhurũkwo gĩa Kamũkũnji kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na thoko ya Gĩkomba kĩanahũthĩka maũndũ-inĩ maingĩ megiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩambĩrĩria gĩa kĩririkano gĩakĩo nĩ rĩrĩa mũteti Kenneth Matiba anyitĩirwo kuo mbere ya mũthĩ wa Sabasaba mwaka-inĩ wa 1990. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa wanoneka agĩthaganĩria igomano cia ũteti kĩharo-inĩ gĩkĩ onake ananyitirwo kuo marĩ na ithe Jaramogi Oginga Odinga, hamwe na atongoria angĩ mananyitirwo kuo marĩ gatũ nĩ Charles Rufia na Njerũ Gathagu, arĩa onao mabangĩte mũrũrũngano wa Sabasaba ũrĩa muoroto waguo warĩ kũhinyĩrĩria ũtheri na waragania wa ithurano. No ũrĩa mĩaka ĩthiĩte kĩharo gĩkĩ nĩ gĩatiganĩirio na gĩgĩtuĩka gĩtumĩro kĩa wĩkinaĩ wa mĩthemba yothe. Na nĩkĩo mwaka mũhĩtũku gĩkundi gĩkĩ kĩa anake kĩanyitanĩire na kwanjĩrĩria gũgĩtheria. Kĩwanja gĩkĩ nĩtuonire kĩna ũmaarufu mũno, na tukirora tukiona haha kamwira tuingĩrĩte andũ nĩ matunyagwo mũno. Ta rĩu harĩa ũrona ihũa rĩrĩa harĩ dump site nene mũno, na dump site ĩyo twatheria nĩ twakorire nginya tũhiũ hau. Andũ nĩ mageraga haha magĩthiĩ wĩra Australia. Rĩu wakoraga mĩitũ yehithaga he takataka-inĩ icio. Kũrĩ mũthenya wa ũtheru thĩinĩ wa thĩ, manyitanĩire na rũhonge rwa NEMA nĩguo gũtheria kĩharo gĩkĩ. Na pia kulikuwa na ingine ilikuwa at that corner, ambapo hizo places baada ya sisi kutoa takataka tuliona ni vizuri tuweke ikuwe ni kama garden, ndio hata mtu akitoka kule nje akuje amwage takataka ataona at least hawezi, juu ukiweka garden kitu beautiful itakuwa pia mtu ana shy off. Ũgucenjia gwakĩo kũgucĩrĩirie andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia hakuhĩ, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marenda kũhurũka thutha wa kũroka wĩra rĩrĩa mara ateire nyina thoko-inĩ itiganĩte hakuhĩ na haha Kamũkũnji. Naona kuna miti kumepanda, umekuwa smart, hakuna fujo, watoto wanacheza na mimi na relax hapa nikifanya kazi yangu, nikipata nikikosa nakaa mpaka majioni. Sio kubaya huko. So kwa hivyo unamaanisha kukaa home na kukaa hapa kuna difference? Kabisa. Difference ya? Juu nikikaa home nitakuwa na stress mingi, alafu majirani kushikashikana na majirani. Sasa huku Kamũkũnji ni kupoa kuja kutulia huko. Kũrĩ na kũndũ gwa ciana gũthakĩra ta mĩcuha, kĩheri ka andũ arĩa marenda meciria mao marikĩre magathondekerwo nginya itĩ hakuhĩ na rũĩ. Tuliona juu sahii mambo za mental illnesses zimekuwa mingi na mambo ya stress, tuliona tukama na place yenye watu wanaweza kuja waka have dialogues at least, ama mtu anaweza kuja tu na kitabu yake ama simu akatulia at least akapunguza pressure. Then kuna place ingine kwa pale chini inaitwa Leisure Corner. Leisure Corner pia tuliequip ndio isaidie at least pia mtu maybe akona juu hii area nyumba ni ndogo ndogo, at least mtu anaweza kuja akatulia hapo hivyo Leisure Corner. Rũĩ rwa Nairobi rũgerete o gũkũ thĩinĩ, na harĩ o kiumia gĩkundi gĩkĩ gĩtũmaga andũ erĩ kana atatũ gũtheria, na ũruru wake ũroneka kuma o ũthaka ũrĩa makoretwo makĩhotora o kiumia nĩguo gũgĩcokereria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.